Utongoria ni kindu kimwe kiria andu aingi makoragwo makinyotera. Na Esther Warĩnga uria uri na ukuru wa miaka 45 na nyina wa ciana 2 ni akoretwo akinyotera gukorwo agitongoria bururi uyu. Warĩnga uri hau kabere warutaga wira na ruhonge rumwe rwa urumwe wa mabururi niendaga muno gukorwo ari umwe wa aria mahuranagira giturwa kia president mwaka-ini wa 2013 no ukunderu wa kimuhuko ugikorwo uri kihinga kinene hariwe. Geran my presidential bid. Daran my presidential bid. Nedageririe guthie gwetha kura different counties of Kenya. Urakora andu matuikire spoiled ni the political and electoral process. Niki tondu manjiraga madam nigetha tukuhe kura ri no nginya ututigire kindu ngamera ndiuma na kindu ndirio mu Kenya ta inywe ni inywe ndirageria guteithia hagikinya handu IBC ni anjetia have a million ni undu wa register Mairogo as an independent candidate na other overheads ngeigua ni ndarituhirwo muno makiri. Undu uria wacungiririe Warĩnga akeiga keheri-ini gwiciria uria andu aria matari na mbeca cia kurugama utongoria-ini mangihota gutongoria. Instead of guthina mbere energy ria ya njokire ya harukire thiini wakwa ni gwiciria uhoro wa thirikari ya Kenya itari na ithurano. How can we birth the responsible leadership? Thutha wa gwicurania kunene Warĩnga akauga ni ahotete guthondeka mutaratara uria ungirumirirwo kunina ithurano iria ikoragwo ikirehe ndugamano nene bururi-ini o undu umwe na hathara. Ma ministers cabinet aria magukorwo mena legislative mandate megukorwo thiini wa governing council na the chief justice na the executive of the judiciary megukorwo thiini wa governing council. So undu wothe urikoragwo githina mbere thiini wa bururi wa Kenya urikoragwo uiguithaniirio ni andu ayothe na nginya cabinet marikoragwo thiini wa nyungu iyo. Na ta uria mutaratara wa ihinda riri uhuana kuria president na munini wake mathuragwo ni muingi, Warĩnga akauga mbeca iria nyingi tuhuthiraga cia ithurano ri iri twikaga cia guteithia a Kenyans kana igatwarwo towards the development mandate of the nation. Na kumana na atumia gukorwo ni anini utongoria-ini na aingi ao matihotaga kuhuranira iturwa cia utongoria ta arume, Warĩnga akauga hari bata atumia makorwo makiruta maguru ngunia. Women in leadership no nginya tukorwo tukioya ikinya ringi tuge atiriri ni tutige gutengerera muno quantity ta quality. Wera ni urutwo. It's about effective and efficient delivery of services like to prove our competence. Warĩnga uria ni mutongoria wa gikundi kia public service governance kiria kiruagirira uiganania kuri andu aria mari na aria matari. Akauga mutaratara wake ni ukuhotithia thirikari gwika maundu mwanya na mbeca iria ihuthikaga gwika ithurano na ndumiriri yake kuri atumia. As we celebrate this season ya atumia ri atumia no tutuike submissive no tutuike peace ambassadors thiini wa micii itu tucoke tutuike advocates kana advisors a ciana citu handu-ini ha Kameme TV tugikungwira ngatha citu. Ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru.